Umuthi Njoroge agera thutha wa kamera na thengio Njoroge wa Githĩnji no akuma Gĩthũngũri Kiambu County no wega mwiroreri witũ haria hothe uri ni tukwendete na tugagutia ni tondu wa kuhingurira Inoro TV tabarĩra ya Inoro rucine ithaa rĩa kerĩ tukurehagira ageni kuma matura matiganite ande mari na ugi magoka tukagayana kiria mari nakio tukarĩrĩria maundu maingi ma guteithia gwaka matura maitu county citu ona bũrũri witũ ndenda turore uhoro wigie ithurano uhoro wigie thayu no uhoro wigie ikarania kwega kwa ndũrĩrĩ cia bũrũri wa Kenya icio ndingĩthiria ndeika nikio ndirahurire thimu kundu kuraihu muno kuma Nairobi kuria Eldoret ndahurira Roski Sama thimu ndamura oke twarie uhoro wigie muikarire wa mieneo kana mwena ucio wa bũrũri na nekireketie gukinya nderetira tukorwo tukiarĩrĩria rucine rwa muthi na maundu megie thayu na ithurano ngĩkorwo na kiuria kana maonio mothe ni moke kwĩtũkĩra namba itu SMS ni 22488 wona ngĩkanga tũmaũndũ haha ngoragwo ngĩreherwo documents cia bata cia gũcaina Rose kwakĩrwo atĩa na ũru ĩrĩ ho wega niĩ ndĩ kuo wega kuma rĩa twĩrĩgaine nĩ gatene nĩguo nĩ mwathura no wega nĩ tathura no wega na thayũ mũingĩ mũno nĩguo mũrĩ akenu muno niki kia mukenia tukenetie ni gukorwo ni turana githurano gya thayo githurano tutuire tukomete rainine no ihinda rindi tutina koma rainine rokirie rucini urathi kuhura kura na gugikinya thaa 11 andu ni mararikitie na kuria gwacereirwo ni maragituthongithĩirie mathaa na andu marakihota kuhura kura aria the makiri rainine koguo turi akenu muno thutha wa moimirira andu maroiga atia thutha wa maumirira andu nimetikirire na kwanza kabisa niĩ nyambe njuge kuwa Singishu tumete ithuĩ nĩ twahoete nĩ tweharirie na muthenya wa Jumatatu tondu githurano kiari kia wa ĩrĩ atumia a organization yakwa yetagwo Women Peace Caravan nĩ twathire barabara-inĩ na tugĩturia maru na tukĩra Ngai nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũtũhe mĩaka 4.5 ĩna thayũ na nĩ tuonete wĩra ũrĩa ũrutĩtwo na tũgĩcoka tukĩra Ngai nĩ turenda atuhe gĩthurano gĩa thayũ tondu rĩrĩa gũtarĩ na thayũ atumia na ciana na athuri na cionje acio nĩo makoragwo na thĩna mũno na tũgĩcoka tukĩra Ngai atĩ ũtũhe mũtongoria ũrĩa ũkũĩ ũrĩa mwĩtainwe nake ũndũ tugicoka tukira mwathani ati watuhe maundu mau twakwira ni tugacoka haha barabara-ini na tuturie maru na tugucokeria ngatho niguo mwekire na niguo twekire thengio muno riu ri county no ya Singishu headquarters ya Eldoret na kundu guku kuri kabira nyingi muno cia a Kenya aria maikaraga kuo nima ni kwaumirite uhoro ona gutuka ndikwenda tutinde ho muno wati aria mekwaria ruru ndiraria maikaraga mwena ucio mathiete mwena wa candidate wetagwo Buzeki hihi niguo na niki giatumite mwithie kwi mundu ucio gwitwo Buzeki mwagitiga ona kono mukiri na kiato kia democracy niĩ rendenda kuga atĩ ndĩ mũikari wa Singishu na nĩ njikarĩte wa Singishu ihinda rĩraihu mũno na nĩ twendete ageni mũgeni okari tukariganĩrwo nĩ ũrĩa wa tene na ningĩ njoke njuge atĩrĩrĩ Kamau Kenya ĩno twĩna thĩna tondu ndeto cia kwĩrwo rĩ ciĩ mũrĩo mũno ndũngĩenda gũcaria uma wa uhoro ucio wiku matu ni mendete kuigua muno na riu ni ngikorwa ni andu ni nie marathikiriria ri ndathie ndamera uhoro wa maheni ri meguthikiriria uhoro ucio waki uhoro ucio wa maheni Buzeki arokire wa Singishu ta mieri 3 mithiru tutia mui mundu ria tutuire nake ni mundu uyu witu mundu witwa Mandago na Mandago niekite maendeleo na ndio gogo tondu ni murata wakwa ndiraiga haria he kihoto tondu niekite maendeleo no nake no ithio ni turia nake mendagia indo street ni metagwo hookers na hookers ni anake itu na nake twendete muno no riu mutongoria uria wagirirwo ni gukorwa akimashughulikira maundu maria kuria magirirwo ni gukorwo ri we niwe uthia kumahe fitina akamera mundu ndaramwenda no we niwe wagirirwo ni kumonia atiriri mwagirirwo ni kwara haha
na haha na twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo twĩ thĩinĩ wa ngurubu nĩgetha o ngurubu ĩkaheo handũ harĩa yagĩrĩirwo gwĩka atĩa kwarĩra rĩu rĩ tondũ mũndũ ũyũ ena interest ciake we mwenyewe rĩ na interest icio ciake rĩ gavana ũyũ ndaracihingia rĩ koguo haha akarehe ki akarehe rumena no rĩu hau nĩ tume tondũ nĩ tũrarĩkirie gĩthurano na kĩrarĩ gĩthurano gĩa thayũ njuge atĩrĩrĩ Mandago nĩ ithe wa o mũndũ wothe wa Uasin Gishu maũndũ mau tũmaige thutha nĩgetha tũhotie gũkũria Uasin Gishu nĩguo no gũtuĩka nĩ wathani wake kana thirikari yake nĩ thutũkanagia hihi we nĩ wonete ũndũ ta ũcio ni de mũtongoria ũmwe wa Uasin Gishu rĩ kwanza kabisa ni ndingĩenda ona ndingĩtĩkĩra ona we mũrata wakwa Kamau na nyone andũ akwa nĩ ũramahinyĩrĩria rĩ ni ndingĩtĩkĩra tondũ ndĩ hau kũrũgamĩrĩra andũ arĩkũ andũ acio akwa nĩo ndĩ hau kũmarũgamĩrĩra koguo ni ndingĩtĩkĩra no nĩ tũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo political competition na political competition ithuĩ enye twĩ rũrĩrĩ ũrĩa ndĩraria nĩ tũkoragwo na political competition rĩu political competition nĩ ĩyo rĩ mũndũ ũrĩa umiaga rĩ nĩ mũndũ ũrĩa wĩ harĩa kĩ nĩ mũndũ ũrĩa wĩ harĩa na njĩra nguhĩ rĩ tondũ twĩragwo tũkaria ũhoro cara rũkũ rĩ agĩkũyũ arĩa mũikaraga kaunti ya Uasin Gishu nĩ mũcindanaga inyuĩ enyewe nĩ tũcindanaga nĩ mũkoragwo na rũmena gatagatĩ-inĩ kanyu rũingĩ mũno tatarĩria nĩgetha tũkĩigue tondũ tũtikĩrĩ a mwena ũcio ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ nĩ tũkoragwo na atongoria mwanya twĩna atongoria gũcagũrwo na twĩna atongoria tarĩa rĩu taniĩ rĩu ngoragwo ngĩhunjia thayũ na maũndũ mangĩ njĩkaga koguo ngonekana ndĩ mũtongoria wa atumia ũgakora mũtongoria ũrĩa ũthurĩtwo rĩ ndarenda niĩ njarie tondũ we nĩ mũtongoria gwĩka atĩa wa gũcagũrwo na mũtongoria wa gũcagũrwo rĩ no nginya njarie tondũ wa rĩrĩ ingĩona harĩa hatarathiĩ wega rĩ no nginya njĩke atĩa no nginya ndĩhorote na ndehe temperature icio ciĩke atĩa cithiĩ thĩ no maita maingĩ atongoria arĩa macagũrĩtwo especially arĩa mararia ta niĩ matiendaga mũndũ athiĩ igũrũ mendaga mũndũ ithuothe rĩ tũkorwo tũkĩthikĩrĩria ũrĩa marauga nao nĩ interest ciao nĩguo rĩu Rose Kisama rĩrĩ inyuĩ mwaga kũiguana inyuĩ mũraria rũrũ tũraria rĩ na nĩ ũĩ itarĩ ndundu nĩ gũkĩragwo ũrĩa rĩkagwo rĩ mũhotaga tũikarania rĩu na akenya aya angĩ marĩ thĩinĩ wa kaunti ya Uasin Gishu na nĩ nyumagĩrwo gũkĩmonereria gacĩra Kamau nĩ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ 2017 agĩkora arĩa tũikaraga Uasin Gishu tũtinaikara wega na niĩ ndĩrenda kwaria ma nĩgetha tũthondeke rũciũ na rũciũ rũngĩ na njoke njuge atĩrĩrĩ Kamau Uasin Gishu nĩkuo Kenya nĩguo tondũ tarĩ ũguo thaa ici rĩ nĩ ũrona ũrĩa kũhorerete nĩ ũrona Kenya ũrĩa horerete ko kwĩna ngũĩ Uasin Gishu rĩ ona haha inoro tũrĩ ndingĩrĩ tondũ na gũkinya haha nĩ thĩna koguo ithuĩ arĩa twĩ Uasin Gishu nĩ ithuĩ twagĩrĩirwo nĩ kũrĩmĩra thayũ ũyũ wĩ Kenya nĩ ithuĩ twagĩrĩirwo nĩ kũũrĩmĩra na njuge atĩrĩrĩ kũmena na kũu gwitũ rĩ no affect Kenya no ngũhope tondũ nĩ tũrarĩkirie gĩthurano rĩ nĩ tũgũikara thĩ na tũmenye nĩ hararĩ na mahĩtia nĩgetha mahĩtia mau tũtikanacokere mũthenya nĩguo nĩ wagweta ũndũ mwega mũno kũrĩmĩra thayũ na gũikara thĩ inyuĩ mwaragia rũrũ tũraria nĩgetha mũkorwo na kĩndũ gĩtwo ũiguano ũngĩendekithia atĩa ta twĩre makinya marĩa ũngĩenda makinyũkio kũrĩmĩra thayũ ũyũ gatagatĩ-inĩ kanyu thayũ nĩ tũkwendwo tũrĩmĩre tondũ nĩ taici nĩ tũrakena mũno Kenyans gũtarĩ na haro tondũ twekire gĩthurano na the following day andũ magĩcoka wĩra ona yani nĩ tarĩ ũhiki tũumire na andũ magĩcoka mawĩra-inĩ mayo nĩ tũrakena mũno tondũ biacara citũ nĩ irathiĩ na mbere mũndũ ũtarĩ Kenya 207 208 rĩ gũtirĩ ũndũ oĩ na hau nĩho twagĩrĩirwo nĩ gwĩciria ũhoro waho nĩgetha tũkamenya ũrĩa tũkũrĩmĩra thayũ ũcio njuge atĩrĩrĩ 2022 haha mbere itũ ũũ nĩ tũrarĩkirie na mwathani nĩ mwega nĩ aratũkĩririe na nĩ njũĩ ũtongoria wa President Uhuru wa Kenyatta nĩ ũtongoria wĩna thayũ tondũ o manyitanire kwanza mena Ruto nĩ ũndũ wa kũrĩmĩra kĩ nĩ ũndũ wa kũrũmĩra thayũ rĩu rĩ no magĩkaga maendeleo rĩ ithuĩ nĩ twagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa tondũ ithuĩ nĩ tũraikara na andũ arĩkũ ithuĩ nĩ tũraikara na andũ arĩa koguo niĩ ũrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ ona kwĩna democracy na kwĩna democracy ndũkĩraga no gakora democracy rũciũ no nginya tũrĩmĩre
na niĩ nĩ ndĩrakena Kamau ndĩrathire Busia gũcerera Gĩkũyũ arĩa me Busia tondũ twĩna Gĩkũyũ aingĩ mũno Busia na ndathi gũcerera Gĩkũyũ Busia maranjĩria atĩrĩrĩ maikarire thĩ na atongoria a kũu makĩrana atĩrĩrĩ tũgũcagũra no na kũndũ kũu gũtirarĩ na wagagu na tofauti icio ũraigua nginya wewe na Nairobi cia gũkinyĩra bara cia nyũmba rĩu na ona kũndũ gũgwĩtwo Bungoma kuri athuri Agĩkũyũ matongoragia kũu metagwo Mũchai ona maikarire na ũtongoria wa kũu andũ a kũu andũ a kũu makĩiguithania atĩrĩrĩ tũgũcagũra na atĩa nĩgetha tũhote gũkinya na njĩra ngwĩrũ ũcio rauga atĩrĩrĩ Mũgĩkũyũ harĩa rĩrĩ nĩ ũrĩa wĩnja wa Kiambu Nyeri Murang'a Kirinyaga na Nyandarua rĩ athurane kũringana na thĩna wa kũrĩa arĩ yes na tũthikĩrĩrie na ndenda gũkwĩra atĩrĩrĩ Kamau ona Uasin Gishu teyo nĩ tũraikarire thĩ na atongoria a Uasin Gishu na tũmere ithuĩ twĩ rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ tondũ kura citũ nĩ nyingĩ rĩ tũrenda mũtwe agaturwo gake nikagironekire no tondũ tũtirĩ na ũrũmwe ithuĩ enyewe rĩ rĩu tũngĩkĩheo atĩ agaturwo aya mũtarĩ na ũrũmwe rĩ hau naho ndigũkũrete ũrĩa Gĩkũyũ kĩkiugaga itarĩ ndundu rĩu rĩ ithurano nĩ irathirire ũtongoria mwerũ nĩ ũrokire kana arĩa mararĩko nĩ maracokire wĩna ndũmĩrĩri ĩrĩkũ kũrĩ andũ arĩa maraingĩria thĩinĩ ta wa kaunti ya Uasin Gishu niĩ ndĩna ndũmĩrĩri ya atongoria arĩa othe marathurirwo Uasin Gishu kaunti na nĩ ũkuona o hanini nĩ ũkuona gavana ta Jackson Mandago ta angĩũka mwena wanyu aririkana atĩ nĩ inyuĩ mũrendaga mũndũ gwĩtwo Buzeki ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ Kamau ti ithuothe tũrarĩ mwena wa Buzeki kwĩ Gĩkũyũ ona mba nene tũtongoretio nĩ mũthuri witũ ũmwe wĩtagwo Wainaina wa Kabaikũ ithuĩ nĩ twaugire tũgũikara na Mandago na niĩ na nginya ngari yakwa na ngari ya mũthuri ũcio gwĩtwo Wainaina mũthuri ũgwĩtwo Karanja na angĩ aingĩ twekĩrire nginya posters cia Mandago na gĩtũmi gĩa gwĩkĩra posters cia Mandago rĩ tũrekĩra posters cia Mandago nĩ ũndũ wake tondũ rũciũ Mandago angĩgakorwo nĩ arateng'eria Mũgĩkũyũ street-inĩ rĩ niĩ nĩ ngahota gũthiĩ kũrĩ we ndĩmwĩre atĩrĩrĩ ndarũgamire nawe na ningĩ njoke njuge atĩrĩrĩ na nĩ njũĩ nĩ ndĩrathikĩrĩrio nĩ andũ aingĩ mũno ko ngurubu nini ya Gĩkũyũ ndĩnathiĩ mwena wa Mandago rĩ ona kura cia mũnene nĩ ngirarĩ na thĩna kura cia mũnene nĩ ngirarĩ na thĩna tondũ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ andũ manakorwo hamwe rĩ no matitiganaga Kamau mathiaga magacamania makena na ciathire cia ikũrũki koguo rĩ ko tũtinakorwo twĩ mwena ũcio wa Mandago rĩ kura cia mũtongoria wa bũrũri rĩ nĩ ngirarĩ na thĩna tondũ maraugaga atĩrĩrĩ nĩ mũratiuga twĩ hamwe harĩa igũrũ no hakinya haha gatagatĩ rĩ tũtirĩ hamwe na Kamau reke ngwĩre gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma mauge tũtirĩ hamwe rĩngĩ hihi nĩ ũrarigagwo nĩ gĩtũmi kĩrĩkũ kĩu kĩratũma mauge tũtirĩ hamwe thĩinĩ wa Uasin Gishu kaunti rĩ kwĩ andũ metagwo Nandi kwĩ andũ metagwo Kĩiyũ kũrĩa Buzeki kiumĩte na nĩ kũrĩ andũ metagwo Tugens nĩ kũrĩ andũ metagwo Kipsigis koguo andũ arĩa aingĩ thĩinĩ wa Uasin Gishu kaunti rĩ nĩ Nandi na thĩinĩ wa kura 400 rĩ kura cia Mũnandi rĩ nĩ hakuhĩ 200 na kĩndũ nĩ wathikĩrĩria koguo one aingĩ kĩ thĩinĩ wa kaunti ĩyo acio nĩ aingĩ thĩinĩ wa kaunti ĩyo rĩu rĩ tũkĩona atĩrĩrĩ ithuĩ Agĩkũyũ anini twathiĩ mwena wo ithuothe tũthiĩ mwena ũmwe rĩ kura cia mũnene nĩ igeka atĩa nĩ ikora rĩu rĩ no nginya tũcuhĩrĩre aya aingĩ nĩgetha rĩrĩ makugaga atĩrĩrĩ ona Agĩkũyũ athiĩ rĩ tiothe mekire atĩa mathire no tuonire kĩndũ kuma mwena no tuonire kĩndũ kuma harĩa ũguo na rĩu ngwĩre kuma hĩndĩ ya nomination rĩ nomination Mandago ndarĩ na kĩndũ kuma kũrĩ rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ no hĩndĩ ya gĩthurano nĩ eranire kĩndũ 5,000 ũguo rĩu no wana rĩu andũ aya 5,000 Agĩkũyũ aya 5,000 mararĩ gwake matingĩtĩkĩra Mũgĩkũyũ ũtarĩ gwake one thĩna ithuĩ nĩ tũrũgamĩrĩire arĩa matararĩ gwake hau nĩ hega na thengio mũno rĩu rĩ na ndikerwo nĩ ndĩrario kabira no nyenda gũkũria atĩrĩ Rose Mũgĩkũyũ abatiĩ gũikarania atĩa na Akenya aya angĩ harĩa hothe arĩ
Kamau ni ndenda gucokera ringi na ndekero gekoro ni Dario Kabira no amenya kwanza wamba ukorwo wi mukabira nigetha utuike mukenya ngwenda gucokera ringi njugi atiriri ungihikio muthe Kamau ri nie nguka kwambiriria kumenya ni atia wendete cai wendaga wi macani maingi kana wendaga utari macani ndarikia kumenya uguo ri nigetha amenye uria tuguikarania nawe na rĩrĩa tũraruta wĩra uhoro wa thayũ ri maũndũ mau nĩ mũtũbundithagio nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũmenya mũndũ ũyũ ri endete atia o ũrĩa tarĩu gwitũ mũndũ angĩũka gwitũ Central ri njuge for example na kũndũ ta Thika Thika nĩ kũrĩ njaruo nyingĩ mũno no mangĩũka ri no nginya mamenye ũrĩa tũikaraga nigetha mafuate ki mafuate ira tuikaraga nigetha tuhote guikarania no mangigioka na mila na desturi yao kuri ari no menya guikarania gugakorwo kwihinya koguo ri ona ithuĩ ri twagĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩrĩrĩ andũ aya ri mendaga tuikaranie atia na twarikia kũmenya ũrĩa mendaga tuikaranie ri Kamau ngwĩre gĩthurano gĩa 2002 tũtiarĩ na thĩna nĩkĩ tondu Gikuyu na Kalenjin twari gikabu kimwe twahuragira Uhuru wa Kenyatta 2013 tutiari na ngui tondu twari ki gikabu kimwe na Kalenjin 2017 ri ni urona Kenya kwina thina tiga wasingishu acha tondu twiki twi hamwe muno riu koguo ri niki giki gitumaga 207 turuyo aria twaruire tondu ithu twari PNU na aria mari ODM Dunga kiuga atiriri angekorwo githurano nokio gituma gukugwe na kugia na ngui ri tutigithikiririo ria marakiuga uguo urumwe wa Mugikuyu na Mukalenjin ni wa bata muno hari thaĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na ni ubatie kurimirwo na njĩra ciothe uria kungihoteka reke ngwire Kamau nie ndakinya kuria Wasingishu ri arata akwa aingi muno ri ni athuri akuru miaka 8 na guthie na mbere na nie ni ndirikanaga athuri a Kalenjin makinjira atiriri muthuri ogwitwo Kenyatta nie ugaga uhusiano wa Kalenjin na Gikuyu umenyererwo muno kwanza hindi ria igi siasa ukamenyererwo muno riu ri ngirona miario yo Kenyatta ugaga ri ona gutuika ri ndiakimigire ndiakirihori no ni athuri ni marauga ri ni maundu ta mau Kamau Ogwiciria niki gituma hindi ciothe ithurano Kenya ni ukona wagagu niki giki gitumaga niki githia na mbere ukaigua wagagu ukaga ginya biashara ikana riu ni irugamire riu bururi ni uhanire riu wothe ni uthire githurano ta gutari undu ungi tondu githurano ni kiabata muno Kamau na kungikwo atia wagagu ucio uthire o hindi ciothe githurano giakuhiriria taru yana andu marauga 2022 no ginya mugacokia guoko atiriri Kamau no na Biblia ni ratwira ni kuri kindu gitagwo vows thini wa Biblia na nikyo twira gwa atiriri until rire murahikania muga until death do us part mugitigana kabla ya gikuo kiure tondu ni wehitire ri no nginya ukagia na maundu matari mega no wahota kwa kumenya tondu ni waapire ukiga until death do us part ithuĩ kwanza kindu kia mbere ri Uhuru na Ruto kunyitana ri manyitanire na makiuga atirire siasa no cikare kando no tuhote kunyitithania a Kenya na Kamau Uhuru na Ruto manyitana ri uhoro ni wathire na thayo kioneka thengio muno aroreri haria hothe uritwe na Rose Kisama no wakuma kure county wa Singishu ni ndirona maoni manyu maingi muno odo mwana ciuria iria muratutumira uko kwa SMS 22488 ta mundu gwitwa wacira kuma kundu gwitagwo Munyaka Eldoret geithia mushimwa muno ni tionete wira uria aturutire wa kunyitithania nduriri kana ruriri na ugagicokerio ngatho mundu nake akauga nima ni akunyita baru uria woiga andora maragia ruthimi rundiraria maikara kura Rift Valley no nginya mumenye uria muikarania na andu aria angi no nginyagia akenya tumenye uria tuguikarania na akenya aria angi na akauga ati kuringana na moimire ya magithurano kiu ni ukuona ati aige marare kwa mundu gutobuze kina no kihota kio kidemokrasia kuikia kura kura mundu arendaga aya mundu gia koiga hihi ni wira uracaria woteti ngiuria tuma na ukoro kana ngeheo ira ndungi no urege ira ugiga te hau
ingeheo wira ndingirega tondu ni ndira kunyitithania bururi uyu nigetha twaragie kiugo kimwe ati mundu ahotwo agetikira ni ahotirwo akageithia uria hindire na tugathie na mbere na wira tondu kwi rucio na rucio ruruti yes kisamano ni mundu ndona akenda kugeria gacira kange no reke nyambe ngurie kisamano kisama ni ritwa ndaheirwo kuria mathaini tondu aciari akwa maumite kundu gwitagwo Ngongu maumite Ngongu magathi Uasin Gishu ona tie aciari marari Ngongu na gutuka ni mahurukire na niĩ nĩ ndĩ Uasin Gishu ndĩ wiki no aria angĩ othe me Ngongu gwitũ nĩ Ngongu kuria ndakiumĩte ati county ĩno nĩ Njoroge kuma Soi ndĩreciria nĩ Uasin Gishu nĩ Uasin Gishu Njoroge ndĩmũĩ Njoroge arauga ati gũkũ nĩ kũrĩ kamwene mũno kamwene nĩ kuga atĩrĩrĩ andũ arĩa maheo mawĩra thĩinĩ wa county marĩa maheo mawĩra nĩ thirikari ya county rĩ nĩ andũ a governor mũmwĩraga ũguo agakĩrora andũ aya angĩ agatiga korona kamwene mũno riu kamwene kau rĩ Njoroge arorio ũguo tondu hihi ndarĩ akinya kũu thĩinĩ niĩ nĩ ndĩ na andũ nyandĩkithĩtie wĩra niĩ mwenyewe na ona no ndĩmagwete na marĩtwa na maita maingĩ mũno rĩ andũ aitũ na nĩ maregaga ku apply wĩra tondu wakuga atĩrĩ ona nda apply rĩ ndigwĩka atĩa ndigũteithĩka o ũrĩa ona Kenya nzi mũndũ ona wĩra ngathĩti-inĩ rĩ akaiga ndikũ apply tondu ndirĩ na godfather uguo noguo kuhana no niĩ nĩ njũĩ andũ aitũ mandĩkĩtwo nĩ Mandago andũ mangĩkinya hakuhĩ 20 thangiũ reke tũhũmũke tũgĩcokereria nĩ gũthomera ciũria ingĩ ũndũ ũmwe na mawoni mangĩ marĩa mwĩroreri ũratũtũmĩra gũkũ studio twĩna Rose Kisama nĩ wa kuma kũrĩa mwena wa Uasin Gishu county rora wareherwo kĩ niĩ ndareherwo acha nabuku ka ngũkũ akawa ni ukionanire na andu kando